Gwito ndi ya ng'ombe wakainde wa kabina Gikuyu uria ng'ombe yuragia mesaguthi nana kwa sopa ndi ya moimete ndi ya ng'ombe ndi kuma Gikambura aruthi gite kama nguthigiyo auma thigiyo tukinya Nairobi turutero turia mucii ikuwa wa bosi ngeithia Gafurus ungiuka ndiyo kenda muhiki tukana mwire mutware thenema airitu andiya na tiguturika ndendete wira gukira ikeno tukana mugurire nguo njeru umwire ati ndiya guthie mugithi wake ni umutware kwanyu guthungutha gwake ni kurima yuri wa Kimende mwenye wajikwa sase mutioke ndiya muone muhiki ina jarumi masuka na nyori na mukinyire wa guciarwo naguo ndaria menya kuongerera nguthi na wega wake ndungimuoya thi no nginya wambe warie na ciari ake warikia kwaria makuhe muhiki matiendaga wendo uria mumbete muthia wa umba ukana mugo wa Gikambura ninge njohi ya ithe ndĩitagwo thĩ ũngĩmĩita thĩ nĩũkuga gĩtũmi mbere ya athuri na cibũ andĩia ũcoke arute kĩrĩa ũgũtuĩrwo cupa ndĩia gwitũ nĩ ndĩia ng'ombe wakainde wa kabina Gikuyu uria ng'ombe yuragia mesaguthi cupa ndĩia na nĩ Ngai ũrĩa mũironge nĩ kaba maitũ na unyu wake kaba nema na wega wake kahora Obli Flosi etheria wa Mũigua nene na nĩ ngaba mũno Shiko Kenyaga gwitũ ndĩia no wonaga yuri wa Mituba na Shiko Frederick Imraj hoye ndani ya Studio 56